giki thugumi. Ndui giki thugumi. Aturaga thuguma gore. Ndu acokia gutumia guko ni guthuguma uri. Eni. Ukuthie kuna ndire aciari. Ndui aciari ni magoragwo. Moko mako ni taruno. Ugatiga njohi ino ri. Nemana makegwe. Jizo noka. Papa. Jizo noka tono aturire njohi. Kawena thina na maniuru na ndiramenya. Wewe ndũigua mũrukĩra wĩna mũtumia ũyũ. Woe matandĩko maku mothe, woe gathia na takataka ciaku ciothe na mathugumo, wambatie rũgongo. Ndigũikarania na gĩko rĩngĩ nini. Atĩ Mũtumia wako mũingatĩire kĩ? Aca ũcio ndangĩikara gũkwa gĩko. Mamuthikĩrĩria ngwĩre ũrĩa niĩ ndĩrakwĩra niĩ. Niĩ ndũkũnyingatĩra mũtumia. Ũkũrora nako. Limakuta sakamia. Mũthugumia arathuguma ta mũndũ arathi gũkũ rũciũ. Ũyũ. Na ngwenda ũmenye ũma. Ona we wĩ mũki gũkũ nĩ harĩa wokire mbere yangu. Mwandu nĩ anyikata. Kathi mami yako igata, mami wako igirie kana ni my brother. Manyitira kĩaicio. Ese mũraca guo gĩthugumi. Tũĩ matamũrore Ngai. Mũirĩtu ũcio ndaiganie gũthiĩ. Naga gũthiĩ no kwire. Gutire thina wemeri, gutire thina tomago, Betty tigakorera. Ukihana atia? Gutire na ũru. Ona weka wega mũno tondũ ngũkaga na kwanyu. Weka atia Edu? Ndoka kũrora Betty kana nĩ okĩte kũu tondũ ndakinya mũciĩ kumĩra wĩra ũguo nderwo atĩ nĩingatirwo nĩ mamu. Ate Betty. Ĩni. Ithe Betty ndingatirwo nĩ mamu wanyu. No kana heo fare ni network na thi Nairobi. Koguo arĩ mũciĩ ati Nairobi. Aheirwo fare ni network na thi Nairobi. Ndarĩ kwanyu? Witũ ndarĩ. Wĩ nama? Angĩkorwo gwitũ atia. Ithe mũtumia ngatire kwanyu. Mũtingĩhota kũmwarĩria mũmwĩre anjetere kũu ũguo nako tondũ nĩ mũkũmenyaga no nginya ndĩũka kũu ũguo nĩgetha twarĩrĩrie. Angĩgweterire na mbeci ĩrĩkũ? Edu. Aingatirwo na ikĩrio nguo cia Kenja. Rĩu rĩ ndũĩ ti mamu witũ mũhikĩtie nĩ ndĩ mũhikĩtie. Angĩũkire kũu ũguo mũmwetere kana yona network amwĩretere Edu oke nginya kũ. Nginya kũu. Rĩu nĩ akĩagire thayũ okire kũcaria gwitũ. Nake network akĩmũhe fare athiĩ Nairobi. Atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩ athire Nairobi kũ? Ndaigua thire gwa tata wao no ndikiũĩ. Tata wao aikaraga kũ? Njigua aikara Nairobi. Nairobi ndũĩ Nairobi nĩ nene rĩu akĩanjia kũnjĩra ũguo rĩ Sofia rĩ ngũkĩmenya na atĩ ngũkĩmenya. Nĩ manene na nĩkĩo itoĩ kũrĩa ikaraga. Ndũĩ itũra. Niĩ nĩ njũĩ Nairobi. Ndũnjũri cia gĩcagi. Ĩka atĩrĩrĩ sawa sawa. Niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmwetha. Nĩ ngũmwetha o Nairobi ĩyo rĩ. Reke nĩ ngwaria na mũtheo na akorwo nĩ ngũmenya. Kwanyu ndangĩcoka. Kũringana na ũrĩa mũraherithia Betty ndangĩcoka. Tũgũikara nake gũkũ. Kana tũrĩa mathĩna nake. Akamũcaria kũrĩa rĩmwe. Betty tigakorera. Betty. Edu. Eke. Nĩkĩ ũrahotwo kwa gũtacoka haha na ihenya? Mamu ndienda maũndũ maingĩ nawe. Ndathiĩ Nairobi. Ũranjorota atĩa? Mamu Karehe bagi ici ũrathiĩ kũ na bagi? niĩ ndathiĩ Nairobi. Gwĩka atĩa Nairobi? Ĩndũ kĩingatie mũtumia wakwa gũka ũguo. Ndamwetha gũkũ ndathiĩ ũka itũra igima nderwo arĩ Nairobi. Ũgũgĩthiĩ Nairobi ũthiĩ Nairobi na nĩguo Nairobi ĩ nene ũkũmũruta. Ndirenda kũmenya nĩ nene. Rũciũ na nĩ ndahoya nĩ ngũhoya rũtha wĩra-inĩ. Acama mwana wakwa ti baba. Tiga rĩu ndũkananie baba rĩu rekere. Baba tiga gũthiĩ. Nairobi nĩ nene. Mamu rĩu nĩ ndagũthaitha. Hapana. Mamu niĩ kũnania ndigũcoka ndũgũcoka kũnania ũkũngĩranania mũtumia arĩ gũkũ rĩ hau hangĩrĩ ũndũ. Tiga gũthiĩ ma. Hapana. Kĩkwĩre. Ndũthikĩrĩria mamu wanyu. Nairobi nĩ nene. Mũirĩtu ũcio ndarĩ nyina. Mũirĩtu ũcio ndarĩ ithe. Ndũkahenio Nairobi. Egũkũ akĩũrũra. Ndũgecirie atĩ nĩ mũirĩtu mwega mũno ũguo ũreciria. Reke maũndũ macio ngamenyere mbere. Ndathiĩ kamwĩre nĩ thiĩ. Tiga gũthiĩ. Mamu ndakwĩra ũtigane ũtige kũngia coka mũciĩ. Ithe mũthuri guo ndarĩ kũu. Niĩ na nire kengethe mũtumia wakwa kũrĩa. Ndũngĩthiĩ Nairobi. Mamu no aigua. Ndũgũthiĩ. Ndũgũthiĩ. Mamu ngũtindake gũthaitha. Ndũgũthiĩ. Mamu nĩ ndĩrathiĩ. Thiĩ. Ona ngũtindake. Thiĩ tiguo mũciĩ ũcio akĩenda.
Betty, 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 tiga korera. Gutire thina wemeri, gutire thina tomago. Betty, tiga korera. Betty, ni mĩeri ĩrĩ nduire ngũragia kanyinĩra Edu hĩndĩ ciothe Edu mĩeri ĩrĩ na niĩ kwanja gacaũ karĩa nĩ ũĩ ndĩrendirie nĩgetha njake gacaũ ai ũrendirie gacaũ ĩni nĩgetha ngũgũrĩre gakuo na ke nyũmba gwakwa kwanja na ndĩrenda kwanja twambe tũthiĩ ũkone wĩgerie ũhone ũrĩa ũkorwo wĩ smart mũndũ wakwa Kai ũratũma ngwende biũ biũ atĩ ũkendia gacaũ nĩ ũndũ wakwa mabiũ tondũ ũrore kiugo gĩakwa kana ina gacaũ kau keho mamaendia ngwendete na ngoro yakwa yothe tarĩu nĩwona kaniũrũ gaka gaku ũrĩa gegathaka mani nguonaga ũguo ma aya nĩ harĩ ũthiũ wakwa na iniũrũ nĩwamenya athũngũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ o ngũkũ irĩ mũkanya wayo rĩu niĩ hakwa niĩ nguonaga iniũrũ rĩu nĩrĩo rĩnjĩkaga na ũmenye nĩ ngwendete ndagĩkũrehera kanyamũ nĩũĩ kũheana nĩ kĩndũ gĩa bata na athũngũ maugaga ndũngĩenda no ũtekũheana Kai nĩkĩo ngwendete ngoronyie kanyamũ kĩa ũratũma ngwende nginya gũkĩra ũrĩa ndendete Edu ũguo nĩguo ndĩrenda na tondũ nĩ ũnyendete rĩ ũkwenda atĩa kena cama angĩkorwo nĩ ũrendia njaũ rĩ nĩ ũndũ wakwa na ngwendia mangĩ maingĩ wendie nginya nyũmba ngwĩ sacrifice nĩgetha we ũikare wega na tũkenage hamwe ngenagio nĩ ũthaka ũyũ waku hakuhĩ nani ndigage gũkuona wĩ kũraihu ngonaga wĩ hakuhĩ I pamper you I love you I give you all tondũ nĩ ngwendete na andũ aya othe wonaga gũkũ gĩcagi gĩkĩ magũtirĩ ona Edu ũcio ndangĩkinya kuota rĩu tiga nuthu kuota ya wendo ũrĩa Edu ndingĩmũiganania nawe ona thaa ici harĩa ena mũtumia koguo nĩ ngwenda atĩrĩrĩ ũriganĩrwo nĩwe koguo rĩ tũcemanie gĩthaa kĩu kĩngĩ na ũke wĩharĩirie ũmenye ndũracoka Kou. Nĩmwe na mwana reke kina bata. Ndũrĩ atĩrĩrĩ. No me athimo ngari mo yakwa ndĩro gũtara maguta thagana nĩ agwa. Ona kana egwe kurumane rĩ. Ngari gũkurumana na mwana muoyo wa mwana nĩkĩ kina bata. Mwana ka atĩa? Nĩ mĩeri ĩno. Kuma Edu athie. Ndũcugurĩkaga ndwenda kũmenya mwana ũcio athire kũ. Wĩra waku nĩ mathimo matarĩ na bata. No atũmire Edu athie. Nĩwe. Nĩwe tondũ tũthia kũmũcaria. Githĩ we mwenyewe no wathũkĩria mũciĩ wa Edu waingata mũtumia wake. Githĩ ndũire athi kũgetha mũtumia wake Nairobi. Niĩ. Ĩko guo nawe oya magũrũ thĩ Nairobi ũgethe Edu waku. Ndakũnyingĩrĩria hau. Kuma rĩrĩa Edu aciarirwo. Kababa gako kena mĩeri ĩno. Watũraugaga atĩ mwana ũcio nĩ ararĩra. Nĩ mwana ũrĩkũ ũtarĩraga erũkenge. Ndwendete Edu ona hanini. Ndũkae kũndehe maũndũ. Ndwendete Edu. Nyina wa Edu kae kũrehe maũndũ macio wa. We mwenyewe wale bara nĩ yothe nĩ warehe. We waigata mutumia Edu utarikira muria mwana Edu yake irathi kumufuata tugutiro hau haro ndite gwika wa Edu please ni ndigitiga wira wakwa thie ngethe mundu Nairobi na we mwenyewe niwe mwene bare no yothe oya maguru thie ucio wira ni ugutiga na ndaiga wira ni ugutiga mwana ndimuhurire thimu ngamuhurira thimu ni mutenja we hana mathimu agake yake na nani gukuona muno ngomise tai na igwageretie gacwere de ngai tutige na icio
Njĩra karĩ kĩu kenete ũguo ndũnjĩra nani njigua ndakena. Tamaka namenya rĩu nĩ mĩeri ĩrĩ kuma Edu athiĩ. Rĩu rĩ. Njĩra tiga gwĩka. Nona mwanake ũrĩa wĩtagwo Ngũnjiri. Nĩkĩ? Nĩ arenda kũhikia. What? Ona tuma nake. Kũ? Ndũkenda kũmenya. Tuma yake. Mwari atĩa o? Wamuona atĩa? Titwari atĩa. Ndeto cia andũ erĩ tigana cio we. Ndũkĩnjĩre nani ngene. Aca we ndakwĩra nĩ arenda kũhikia. Hau hangĩ wĩihũrĩrie nĩ arenda kũhikia. Tuma nake thaa ici. Ona nĩ tũrona na gĩthaa kĩu kĩngĩ akenda. What? Rĩu we rĩ ũramuona atĩa? Na wathikĩrĩria mĩario yake rĩ ũramĩigua atĩa? Ngũnjiri nĩ mwega. Angĩkorwo rĩu Edu ndanjĩciragia rĩ athire na ndanjĩciragia rĩ kaba ũrĩa ũrona haha aragwĩciria. Tareke ngũrie. Nĩ ũmwĩrĩte gathĩna karĩa gaku? Aca. Nĩ wega kũmwĩra. Ndimwĩrĩte ndingĩmwĩra tondũ ona thaa ici no amenya thaa ici ndĩraigua ndĩ sawa. Nĩ wega kũmwĩra nĩgetha rĩrĩ gatikanoke gagũcokerere ucoke gũconoka baadaye. Ndũgakorwo wĩna mahoya macio gatingĩnjokerera. Ndingĩkorwo ndĩ na mahoya moru, ndingĩkorwo ndĩ against you. Sawa, niĩ ndimwĩrĩte tondũ ndĩraigua ndĩ sawa, thikũ ici ndĩ sawa ti ta tene. Wĩna ma? Ĩni. Ĩni. No rĩu nani ngĩrora ũguo rĩ Ngũnjiri ti mũndũ mũru. Ĩni ti mũru ona. Ekĩo etũ indo mũciĩ nĩ nyonaga hakiri nyingĩ nĩ ciragia. Na nĩ areka maũndũ manene nĩ angenie. Ngũnjiri ti mũndũ. Afu nĩ arĩ maũndũ ma ũngai ũguo. Niendete Ngai mũno. Hau nĩho ndĩramwendeire biũ. Ti wega nĩ wega mũno. Nĩ sawa sawa. We tuikũrũkanie ũũ ingĩkũheaga mangĩ maingĩ. Ngũkena mũno. Sawa. No ego. Kareraji. Rĩwe. Ũrũkĩra hau we. Gũkũ rĩ. Wakora ciathirĩrĩkĩra. Gũtirĩ thĩna niĩ nĩ ngũrĩte. Ine. Niĩ na niĩ rĩ ndauga ndĩ. Nyuma mũhũtu mũno. Ona niĩ na nĩ ngũrĩte. Ndoga njoke ndĩmũcerere. Nĩkĩ kanua? Nĩ Nairobi. Twĩkaga ũũ. Ũgũrĩtwo nĩkĩ thakame kana nĩ ndũ icio? Ihi, ĩtagwo lipstick. Lipstick. No nĩ ĩragũthakaria mũno. Ũhoro wa matukũ. Gũtirĩ na ũru. Ndoka kuona Edu. Niĩ gũkũma. Gũkũ Edu athire o mĩeri ĩno mĩthiru. Atĩ agĩthiĩ kũ? Nairobi. Gwĩka atĩa? Atĩ gũcaria Beti. Mũirĩtu ũcio nĩ kĩĩ kĩũru nake? Niĩ ndagĩrire kwĩra Edu ndũtige gũthiĩ Nairobi na Nairobi no menya nĩ ĩrĩ marima. Atĩ gũcaria ũ? Niĩ ndaigua ndĩna kĩeha mũno. Ĩtuka ya gũrũkaga kana nĩkĩ? Mũirĩtu ũcio nĩ okire gũthũkĩria mũciĩ. Mwana wakwa ndirĩ hĩndĩ ndaigua akiuga atĩ athiĩ Nairobi. Aoire magũra gĩthiĩ Nairobi nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio. No mũirĩtu ũcio rĩ eitũra rĩrĩ. Beti ũcio. Ndarĩ Nairobi. Eitũra rĩrĩ. Nĩ ũramuonire? Itheti niĩ ndĩrakwĩra. Wehe ũhoro wega. Mũirĩtu ũcio eitũra rĩrĩ na twagĩrĩirwo tũmwĩke kĩũndũ tondũ we nĩ ũramuonire ũguo na maitho. Nĩ ndĩramuonire. Akĩũrũra gũkũ. Haya. Tũkũmwĩka atĩ okorwo ũkũ wĩna ma nĩ ũramuonire ndũkandutithie wa worimũ. Mũirĩtu ũcio eitũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ na arathi na arũme othe. Na no ndaugaga. Niĩ ngoretwo ngĩhũrĩra Edu thimũ. Kũhũra erĩga nĩ mũteja. Mũteja. Na ĩkorwo mũirĩtu ũcio gũkũ rĩ. Kaĩ Edu akwa agĩthire kũ? Yai Edu. Ndagakorwo nĩ orĩire Nairobi. Ona thĩna ti kũra. Angĩkorwo mũirĩtu gũkũ rĩ. Na Edu nĩ athire Nairobi rĩ. Nuona atũmĩtwo nĩ ngomo kĩanyarirĩre mwana. Mũirĩtu ũcio rĩ. Mũirĩtu ũcio twagĩrĩirwo tũmwĩke kĩũndũ. Ona niĩ nĩndetikĩra rĩu. Mũirĩtu ũcio no nginya abundithio hadabu ndakanathake na mwana wa mũtumia rĩngĩ. Tũkũmwĩka atĩa? Mũirĩtu ũcio rĩ. Tũkũmwĩka atĩa? We tiga kũmaka. Tahe thikũ icio. Atĩ thikũ cigana? Angĩkorwo Edu ndagũkorwo acokete nĩngũkũnĩra tũgwĩka ũcio mũirĩtu. Twagĩrĩirwo tũmwanange. Ona ngarĩ kũmwananga? We ndũhe thikũ icio. Sawa, nĩtũkuona.
Kotangĩtĩkĩra tu rĩu rĩ wethe wĩra ndũgĩthikĩrĩrie tiga ihoru mwana witũ Betty thikĩrĩria wethe wĩra uhote gwĩka atĩ wĩra nĩguo kũndeithia ndarĩ wĩra ngĩremwo nĩ wĩra nĩ thĩna ũyũ rĩu anjĩra wĩra ũrĩkũ no wone mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩra na thĩna waku ma tondũ athuri aya rĩ nĩ mokire mũno rĩu hatirĩ mũndũ ũragwĩtĩkĩra ona andũ a wĩra nĩ mokire mũno niĩ ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingĩka ũgũbatara wĩra nĩgetha wĩke atĩ tũrore kana ngina no ũthondekwo kana we ũrona atĩa ndĩmũtukanĩre ona ko nĩwe ũngĩrĩmũtukanĩre thaa ici nĩ njũĩ ũguo no rĩu rĩ nĩ ũbatiĩ kwĩĩtĩkĩra nĩ ũrathikĩrĩria Betty ndũbatiĩ gũkorwo na ihoru ona hanini tondũ ũcio nĩ thĩna ũkoraga mũndũ ningĩ ti kwenda gwaku nĩ kĩa hinya wanyitio kwenda gwaku karĩ atĩa ndekire karĩ ũndahĩtĩirie ndũbatiĩ gũtetia Ngai ona hanini ai mũrevi ai mũndũ ndwakĩhingĩrire mũno man tũkĩrĩgaine ũkĩrĩ o thukuru ngwĩre Ben ndagĩtaga Ben ndetagwo Ben ndũhĩtĩtie good kũu twĩrĩgaine rĩ thiĩ kuona kuona ai mũndũ okina arabu ũkĩnyua rĩu ona we nĩ ndũngĩka donation ũrekori ũhoro wa Joy nĩkĩ mũrevi mani no wanyuire ũru mani nĩ yakĩrĩ yakwa nĩ Joy niĩ ndĩna stress kũnjĩra ũhoro wa Joy no ngũringa niĩ ndinyuaga ndĩrahonokia ciake ningĩ we mani thaa icio na ndũngĩka donation ya thakame tondũ rĩo ũngĩhe thakame ona no umire thibitarĩ mũrevi okay ũkoraga gũteithia atĩa rĩu rĩ atĩrĩrĩ kĩburo gĩaku rĩ Edu rĩ yathire komanda tondũ arĩ na ndiru na ndĩhĩte na niĩ ndĩratira gũkũngĩetha manedu please nĩgũthaitha Benson nĩgũeta gĩtĩo nĩgũthaitha please tigũkũririkania ũhoro wake my brother tondũ my brother ndĩmwendete na 2 months down the line nĩ njikũreka brother kũgĩa wĩra ũrenda kuga atĩa ona bathĩ ona kandũ kũrĩa mbona ithathĩra ayo kone ndiyo kwa magaini tiga njohi mũrevi Edu ndarĩ mahũmu akwendaga kũgera ũguo nĩreke ngwĩre Benson mwana mũciare nĩ ndatheagwo magaikaba kĩmburo gĩakwa ona kaba kĩo ndonaga no ona ko nĩkĩo nje harĩa rĩ tũtirĩ na thĩna mani tũrerwo mani twakĩrĩ na ndiru nayo kana tũkĩmĩchape nawe basi nĩ ndiru andũ twarĩ na ndiru na manedu tondũ heka wax twendaga twambĩrĩrie nake rĩu ndĩmwethete mĩeri kamweterera thimũ ndĩraingĩra ngarigwo nĩ kĩĩ kĩũra no bahati twagĩcamania nĩ my brother nĩ aikanire atĩ akĩhikania my brother nĩ aikanire na mũtumia wake rĩ mũtumia wake abetiga mũrevi mũtumia wake rĩ aigĩtie etagwo hello sawa reke njũke thaa ici sawa mũrevi reke nĩ tũkwaria atĩrĩ ona mamũrĩ sawa tũkwaranĩria man like Levi vipi wenu thuro kũngeithia ithano mambo poa sana niĩ nĩkuire no gũthũmwa no gũthũmwa ndĩkũ ikiurĩte muda ũguo reke ngwĩre nĩ ndauma na hao no marĩa nyonete na nĩ mũciĩ wanyu kwanyu kaitĩ kwega ona brother Edu no toĩ gũkũ ndarĩ no niĩ mũciĩ ũcio wanyu maũndũ marĩa mũtuonetie nĩ manene mamu witũ rĩ na dadi rĩ nĩnjũĩ mahea mũndũ mabesa akagũrũka korwo nĩkĩo onete mũndũ ona yũkĩrĩ mũgũrũku ici mbeca cia thoguo cigwĩkĩte ũũ agĩkoya kĩndũ rĩu kairĩtu karĩa gaikara kwanyu gaka gwĩtwo Betty kahikĩtio nĩ Edu rĩ mũthenya wa iyo rĩ no ũraririkana nĩũtire iyo rĩ kairĩtu kau rĩ mena njĩra atĩrĩrĩ mena brother akwa mena Edu aca agĩkora rĩu rĩ ati akĩingĩrire box yakwa ngari box we niki nawe ũrĩagwo wothe rekarekagia kĩraciĩ nĩ box nĩrĩa ngari kana mabuku harĩa rĩu gĩthikĩrĩria kaingĩra box tũrarĩ na korunji mũtumia brother akwa na tiga uma hau rĩu nĩkĩ brother akorire rĩ no ũrathire na
brother sister mutumia wa mwanakazi ucio ore kwenda kumwita ule wathukiire haha brother gotoranye wewe njohino yaku riu brother yaku mundu ucio witwo Betiri twakingira rũnjini ri twaingirara ivi ni ukiwi nanga gukionga nukuonga nyene mugeni go mundu wako gukira rũcinĩ ri he oriro mwathani waro ni gitaka kuire niĩ gũkĩra kuga nĩ kuma rĩ ũrĩa ndaikũrũka stairs cia rũnjini ndakinya harĩa kĩanda ndĩraigua akĩatĩka rũnjini anyumĩte thutha we kijana simama hapo mũria ni nini mũnene na rũnjini twakĩrĩhire anjĩra hapana kuja ndĩracokio nginya rũgongo na mũriki mũndũ ũyũ na ndũnjanũraga kakĩrĩtu kagathugumagwo rĩrĩ mani Vaga ito kakoni kalia. Alele. Beli kumoi. Wewe niko thekora. Urarele. Na mule. Kaino kwira ndi. Kwaja ri. Na tuthiga kugurira gikombe. Joy. Nyathi kugurira. Thengio. Beti akirotora thugumaga. Nigiva ogafukuzwo. Ina masira maingĩ mũno. Ukira babiri. Tuthi. Rokwira weko matawani. Tuthi. Naje hiyo yangu ya nenda. Nenda kama hiyo. Karake kwa tuthi. Ilawi David ni. Katika
Matu macio ndigwa namo na murebi-ri. Niki kiuru? Waigua atia? We ndiraigua gĩrathiĩ kiugaga atĩ nĩathugumĩte ũrĩrĩ anga. Urona iyo rĩu rĩngĩ. Tiga ira. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ Beti nĩ monanire na Ngũnjiri mwanake wĩho. Ũyũ mauma na mũrebi. Nĩnjiguaga agĩtwo Ngũnjiri. Tharĩ ũcio. Ngai. Arabu ndũĩ Edu nĩaikarĩte mũno angĩgoka. Ndagĩa kĩndũ mĩeri 2 kuma rĩrĩa athire. Beti agĩkua ngoro. Ũima no akue ngoro. Makona no ukue ngoro. Wendete mũndũ na ndaroka. Rĩu akĩona nĩ hoko ngĩ. Kĩmũhe kamweke. Ngai mwathani. Amuhe kamweke rĩu rĩ magĩthiĩ nyũmba cia agendi mũthenya rĩu ũcio. Iyo rĩu. Nĩkĩo araigua mũrebi akiuga nĩ athugumire ũrĩrĩ. Na kaĩ Ngũnjiri athia akĩheana ũhoro kila mahali. Niĩ ndiũĩ. To Beti akorwo anjĩra no anyita. Mathire. Beti akagĩthuguma ũrĩrĩ. Rĩu kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngũnjiri rĩ nĩ Beti athuguma rĩ. Anyitwo nĩ thoni icio we nĩ okũrorire. Orarĩ Ngũnjiri agĩtigwo atigwo akĩrwo ahure macuka mau. No nĩkĩo kĩramũrakaria agatũma ngere mũrebi. Onake akĩra na ndeto icio rĩ gũkorwo nĩamwendete rĩ angĩahũrirwo akenete o ta ũrĩa marĩ nake tu akenete. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire. Tũtigane na ndeto icio. Na tondũ mũndũ ena maũndũ maingĩ nĩ no hota gwĩciria ũru rĩ. Nĩ tũkarore Beti. Tũkamũrenda gĩciri gwĩka maũndũ moru. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Akarĩte atĩa? Gaka ndĩrareheirwo nĩ mũrebi ona ndĩreciria kũruta haha. Ndũkarute ĩno ĩtagwo swag. Aya koguo ĩkagwo ũguo. Edu nĩaracokire? Edu ndarĩ aracoka. No we ndũkamake. Ndĩna mbũgũ. Tũgwĩka atĩa? Ndũkae kũmaka. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ ũnjĩre kana ndĩreciria wega. Ũcio mũirĩtu. Ndena kahiũ. Kahiũ gake. Igakũmũtheca ningĩ kĩmũtheca. Tiga kũmũtheca ndagakue. Ũtukũ tũtikamũrage. Twĩke atĩa? Tũmũhũrithie. Haya. Anagwo kwa nagwo. Wĩna anake. Tũtingĩaga anake itũra. Tũmahe 50-50. Atĩ kĩ? Na nĩ makũmũhũra wega. Ahũrwo proper. Niĩ ndĩrenda akue. Tiga ndagakue. Rĩu anake ũcio makuma kũ? Nĩngũcugurĩka. Ũcio no nginya ahũrwo. Ningĩ hakĩrĩa ndĩna kĩoma. Nĩ ndakwĩrĩte nĩ ndamũhũragĩra mũno na ndaroya thimũ. Niĩ kwanza aunangwo magũrũ na moko. Athire biũ. Nĩ ũraingĩ ndaunangwo magũrũ arĩmo. Ndagagĩtinde akĩũrũra. Rĩu ona aunangwo magũrũ arĩthiaga kĩrwo na kĩ? Aca reke aunangwo arĩ guo. Na unwo moko. Aikare ũguo. Nĩ ũguo ndĩrona wega. Forona atĩa? Thugumire biũ. Niĩ ndenda unangwo matingĩthũkĩria mwana. Ni kwanza ndĩciragia ũhoro wa Eduma. Kana nĩ akuire mwana ũcio wakwa. Ndũkauge ũguo. Edu. Nawe mangĩkorwo nĩ kwaria ndeto icio. Edu sawa nĩ. Wethe anake. We tũkamakio nĩ mbeca. Ona metia cigana ũke ũnjĩre. Sawa. Na nĩ niĩ ngũbanga harĩ kũhũrĩrwo. We nĩ ngũkuonia. Na ndũkarie. Gũcenene kana kũhutia atĩ tũrarĩ na nyina wa Edu. We nĩ unyonaga na mairĩtu kana andũ ngĩarĩ angĩ na andũ. Niĩ wethe anake. Ndũkamakio nĩ mbeca iria megwĩtia. Ũke ũnjĩ. Ndũkenjiguĩre. Kabisa. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Ona ndĩrathiĩ thaa ici. Ndute kawĩra kau. Ndũgĩthiĩ tangĩkĩenda kũigua ũguo. Nĩndĩroka, nĩndĩracoka. Na nĩũkũnjĩra. Sawa. Joy mũratho. Yakwe ũkĩrĩ thoguo.
Amka. Ni wangu. Mrevi. Nikunywe gari ya. Okira. Nyoye gari yako. Okira murio. Okira. Ale fazi. Okira. Mai fazi. Nani kama kwa ano. Uri. Uko mimi na faile ndo aki. Yaro aliwa. Ngumi ya roji. Okira. Okira kati. Oh, ikira kati ndo musi. Okira kali mure. Ovie. Ya roji. Ya. Mure. Tuli musi. Ko. Ikira kali tuli musi. Matirere Okay. kwa moshe. Leo kuhebia ukanywe. Sawa. Thank you. Oh. Na kuhebesa. Ovie ndo kida. Na kwa leo kuhebia. Ndio akili. Ikira mure. Leo kuhebia ukanywe. Ikira. Nene kwenda. Ikira kali. Dakwa idea gani kumufikiri? Eko brother. MC doka nake. Doka nake? Ngira. Dakwa doka nake, MC ni tudi. Ngira mam. Ngira mam, ngira. Hapo pia. Aya ndio kwa mkono. Leo kuhebia ukanywe ngira. Sasa hiyo. Ngira. Ngira moyo. Ngira. Ngira. Aba we ngira ni. Kiko fritia kwa. Enjoy, ngira dati. Dakwa kuhebesa kwa ule ngito die. Ngira. Ngira ni. Baba niki. Baba. Ngira. Baba, ni wako. Baba. Dakwa kwa nikuwa na mikanda we. Mnapenda kwa ingia hapo. Ngira. Uyu no menda mucururia muti iguru kurekere. Kai ni madukanjire uguo mari nio tutigire ukire kwita. Nugu natigane bahati ndagere no. No asiria we kondo moru niki beti. Tabo hore. Beti niki kiuru. Uyu ona tigane bahati. Asiria we koguo niki. Tigane bahati ndagere na ukuru. Mutaka beti. Ugesiri gwika kiondo ta kiu. Beti. Do fataire kwenyarara. Beti. Thikiriria haha. Thikiriria haha Beti. Thikiriria ni ndi brother yaku na ndukanacokere ndukanageria uguo ringi Beti. Tia ucoka gwiciria horo ri. Ndukanageria uguo ringi. Ndi akwirire weciria undu wako kanjira. Mwire tu munini. Mathina ni manyikiire muno na Tamakani mathina kwe Ngai. Utire mundu ndari ya thina. Utire mathina kwe Ngai. Ungihe mothe kwe Ngai mothe ni mathiru. Atirire network. Tani atia thie mucie ahorere hanini nigetha na hote gututariria ni atia. Riu ona ndakirigwo mu ona no nguire uyu. Ni ndikweki uyu. Reke ndikuire uyu ni sister yaku. Hera. Titize hera ndikuire hera mbere yako nawe. Hera reke ndimuinukie. Hera ayo na inuke. Numa Edu athire kuma. Mieri iri ndirĩ ndona mwana ũyũ niĩ. Ndirĩte maithori rĩu ona ndĩrageria kwĩra ngaremwo nĩ marĩa maithori njitĩte mũciĩ ũyũ ma. Edu athire kũ we? Edu no igue mũgambo wa mamu wanyu wĩ handũ. Edu Mathe athara ora yedu nĩ ũkĩũrire na ndũnyendete ũkũigua ũguo rĩu gaku no ambe ũingĩre na kũu nyambe ndĩcirie ũhoro wa mwana ũcio. ekathire ta mbaũ njĩtire mathe kwĩna irio kwĩna gĩa kũrĩa niĩ ngũrugĩre gĩa kũrĩa tiga kũrehe itherũ kũrehe itherũ we ũgĩra Edu maru nĩndĩngorete we nĩkĩ mathe tatigana na niĩ biũ njohi ciaku gũtwara na kũrĩa wauma ũreke ndĩcirie ũhoro wa mwana wakwa niĩ. tondũ okay mwana waku ithuĩ tũtirĩ ciana ciaku niĩ ndirĩ mwana waku we ũtũrĩte ũnyuĩte
We ni no ngithie. Lewe. Ni ndingimaka niwe. Okay, Edu athire niki. Ucio athire ni muirethu. Aithire nduge gutwajwa ajo idike ikania ngwe. No am stress. Okaga kugorera kombe bathire bathi. Ni no gya kuhikania ri. Kana uthi ugwe na ku mitaro ri. Ni ndikona bata nawe. Mundu we ageire bata. We ageire bata we. We gutire hindu koragwo na na muturire waku. Niki mathi. Kunyua. Tia kwa izia sukari. Tia kwa izia sukari. No we kio ndungi. Kehera haha. Oh. Wehere haha ndicirie. Ni ndoka ukogia tambe ujete urarira niki. We no ona ngirira. No ona ngirira. Ndakorwo gika comba. Ni guthaka nyusi. Baya. Kama ke. We na Edu aku ri. Okoigwa mutumia waku wa Edu na rawe na mutumia Edu mutumaga. Ni uragira gitio? Ati ni thugumaga oriri? Ora thugumaga. Icio njohi ciaku kuri muthi ya kunywa na munyuaga nao nigetha urogoka utariria haha. Ma'am, sorry. Tega guthari. Ngaigwa utaririe mitugo urajariria haha ringi. Ni ndiraona. We kugo munywa njohi ukanjagira gitio, ukanywa njohi ukanjagira gitio. Tehera. Okay, no. Ako thikora radi. Edu Dororiraga. Edu athio na mutumia kama thugumaga oriri. U ni mundu ka ni nyamu. Na riko niwe worire. Na riko niwe wathirio thiho na ndingigwiciria ndako nemwe ni. No. Mam, nigo ya gakogorera ndege cia kugorira gaku. Akogorera ndege na Edu akuwe. Aturo uguo. Riu thaici Edu arahia mitungo kuria itoine ko. Tatiga kuga uguo. Baba ito. Edu ni my brother na akua niwe wakua. Kayo kuria Edu ari murebi na nduraria. Oh. Ni ndakamenya ko na ni gukordiwe kaina ndi mugeni. Na rwe mujiai. Okoigwa uguo. Edu nyoko atura na kiriro. Ni kuma. Ucio ni Edu ndaroneka. Uyu nungi wanyuire akirigwo. Ikatagire ciana cia muthemba uriku niima. Ndori atiriri. Kore yaririe wiki. We kuma rira twarithie wethe mwana ri. Ni uracugurika na mwana okweri. Ni waregire gwetha mwana biu. Ndea kwira atiriri. Radio mothe ma Kenya. Nganirithia. Ba wothe mariku. Ngathi borithi ciothe ndimonete. Ngathie mochari ndaroneka. Nairobi ri ungithi hawaje gwetha mundu Nairobi ngima haria mwiwe. Ni hongithi gwetha mundu. Uguo wothe wikite ti kuigani. No wike makiria wi mundurume. Koguo ni kuonania ri we nduri mundurume. Nduri mundurume. Na tatu no ungi ahari undasema nake ahari emurethi na ndare atiga kunywa njohi ri. Nake ucio ate wake. Ni ucio ndikona wira wake ona ngithia gwe mutaro ri. Ndi ndakumenya no hari. Ndi ndaga. Ndikwera ngithia. Na no muthenya umwe muthenya uretirwo haha kometera haha ri. Ni waje ni ngebu. Tathi undere kindu ingiria. Ndikwenda ndito ciaku. Ona ndionaga wina kieha kia mwana uyu. Ona ndagika ona imwe. Maithoria maria ndanarira ni undu wa mwana uyu. Riu ona ngeretie kurira ndirahota. Ndia shugulika ii. Ewe ushugulike atia? Eno ti thimu. Yeka atia? Ndamuhurira maita maigana. Ndurite hurire mwana ucio thimu. Yugaga muteja. Akio hari nikora karina. Eu. Katari watumire muruguo re. Githiti we ni watho kotheno family. We. Na no uge uguo. Atiriri. Edu mari haha na kairitu kega. Ati tondu ni kareka atiri nyumba ri. Na ndakaitu ndakerio. Ndari ukwira kaitu ni ura gwathire. Ndungigua. Guti kindu ra. Uma thi ndo mothe wa goko. Ni kapa Edu aturi atari mutumia gukira kuhikia githugumi. We ni gwa nyumba ugo yanungaga. Athuguma goko na thuguma kwa Edu. Asa ndigienda. Kiu ni giconoko. Na atigiria njira ati ena nda yake. Na rikoya uma. Na ndigienda kuigwa giciaro ni mundu ucio ni. Ndikwenda na ndigienda kuigwa kindu ta kiu. Wali merite yo. Ora hikio ni Edu. Ni ngonyo. Ndori atiriri. Wi mutumia wina ciana. Ukahoya mutumia uri ungi. We uguti wega. Ucio mwana guciaro ni wakwa. Katari wa Edu. Ni ndikoragwo na tha na ngwiraga maingi na mwana ite ciarĩire. Mwana wakwa ni Edu na murebi. Ici ingio kuria ciriitirira ri ucio ni ti thina wakwa. Na ni ndikwenda ndeto nyingi. Ni ndikwenda ndeto nyingi ithe wa Edu ni mwana unjethere. Unjethere mwana ni kana kiuma ni ori. Beti tiga kurera.
Ni mwagĩũka. Nĩ tuoka mũtu. Na nĩ ũnjũrĩire mũno. Aca ndiũrĩte na ũru, nĩ maũndũ mangĩ marambĩte kũndengeria mũciĩ-inĩ. No tondũ nĩ ndona kanya rĩ, ndĩiga ndehe mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩa ndĩrakwĩraga. Deny! Ndimakuta sika. Rĩu mũirĩtu ũcio nĩwe ũyũ. Nĩ ndakwĩra no nyende tũteithie. Nyita. Satan! Nĩ mũtumia ũcio ũrĩkũ ũcio ndĩrona mwĩna kĩnyariro nake? Nĩ harĩ. No. He. Na ndĩrona anakiana. Nĩkĩ mekaga? Kũhikia. Deny! Ũcio nĩ roho wa Satan. Ndĩrona brother yaku. Ho network. Nĩ no mũreheire mathĩna ma? Biris! Katarai! Ngũkũhoera. Ndĩna ũcio waku. Nĩũgũthira. Mwathani nĩ arona. Nĩ andũmĩra line 50. Line ya 50. Rimakuta sakamia. Nĩũkũhona. Wakinya mũciĩ rĩ, thiĩ gĩkombe kĩrĩa kĩnene. Ĩkĩra cumbĩ nuthu. Ũiyũrĩrie na iria. Koroga ũnyue. Ndĩna ũcio nĩũgũthira. Hey! Leta kipi. Kitiriring. Nataka kitiriring. Mujinoka muhodhi wakwa. Mũhunjia. Nĩ tũgũkiria na M-Pesa. Nĩ sawa. Tũgũkiria na thimũ. Na wewe no menya nĩ ũthiĩte ũguo ũkanjetha ũkanjaga na nikathiĩ ũguo ngagwetha ngakwa. Kũguo ithuothe nĩ twĩkĩte atĩa? Nĩ kũrĩa njohekete nĩ maũndũ. No rĩu nĩ ngũcoka gũka. Yei. Rathimwo mũno mũhunjia. Satan! Nĩ sawa. Thank you. Bye. Deny! Kai, tamaka nyuma kwa Edu na Edu ndari aroneka. Mieri ĩrĩ. Mwĩna ma ndari aroneka nĩ mũmugeretie kũmwetha. Niĩ hũragĩra Edu o mũthenya thimũ. Thimũ yake ndĩthiaga. Ngai mwathani wa igũrũ. Mũgeretie kũtangatha kũndũ na kũndũ tangathĩti-inĩ redio. We nawe ũranjũria ciũria cihuana atĩa? Ndũiguaga nginya gĩtangathwo ngathĩti-inĩ. No nginya njũrie tondũ niĩ ndirĩ ndĩraigua. No mũrata ũcio wanyu waku, mũrata ũcio waku. Niĩ ngũmwananga Ngai. Kota mũiguagĩra tha. Ndĩramũiguĩra tha na atũmire Edi athiĩ. Rĩu Edu niĩ ndakũhikia Ngai. Batiĩ kũmũiguĩra tha tondũ nake no endete Edu. Endete Edu na gĩtũma Edu athiĩ Ngai. Mũiguĩre tha tu tondũ wa rĩrĩ. Nĩwona situation ĩrĩa akoragwo nayo. Situation ciake? Situation? Edu akĩendete Betty biũ na ngoro yake yothe. Ndathi Nairobi gũcaria Edu. Wĩna ma nĩ ũkũmuona? Gwĩka o ũndũ wothe nyone Edu. No nginya tũikanie na Edu. Nyendete Edu. Acha uma. Acha. Ike komereria reke nie. Ike komereria reke huko. Acha. Komereria mathina. Ndakwĩrĩte nĩ ngũkwenda. Komereirie mũno nginya ngoma. Ndĩrenda ũgere no. Acha, no nginya ũngĩthiĩ. Gũkũ ndũngĩikara. Kuma rĩrĩa ndakũigire. Twĩna mweri mũgima. Nĩndĩramenya ng'ombe. No tũirio tukumaga. Acha, ndũngĩthũkũria mũtandani. No nginya. Kana kabisa. Yuko wapi?
Ngata weta gwate ya Ngai. Munabii Jethro. Gwika atia? Akihoerwo na akihonani. Ngai Beti. Agitiga kutukuma. Ahonire biũ. Biũ. Na akiona mũndũ. Ona mena mweri. Tagwo atia? Beni uria wana haria hanyina wa Mwangi. Oyo wa mutumia ukuragia nyeni. Ucio muire. Ona mena mweri kuma mahikanie. Ucio na mithaiga. Thina nĩ gathirire biũ. Ucio na mithaiga. Timete tiga kuigerera mwana wene riu ningi niki. Handu kene ni kuhona. Uraigua uru ni undu wa uguo. Ni hau ndena nganja. Ucio muire tu no nginya he kindu akuthiraga. Kamwana kau gakirekega muno no getikere kunungirirwo ni mathugumo. Akihonire. Akihoithia kwira ni ahoirwo ni Jethro. Ni. Nakuria ndaigure ari na edua njirira tene ena nda yake no miumete. Atha kuhania henaga ni edu ni gethete witikire amuhikie. Mwathani agocwo. Uguo ndere na nda ya edu. Uguo ni wega muno. Rekia hiki na kuu tondu ni ngenda kuigua okete kwinitirira edu wakwa. Madongo kiugo uguo handu kene ni mwana wene kuhona. Urakenerera ni na kira kingenia ri kira kingenia ni edu acoke maundu maya mangi mothe ni ndirenda kumamenya ndona no gucoka angeko kana ngigithondekwo ri thibitari-ini ri ekuhona na hone biũ na magania ma Ngai monekane ucio gutire kuhona honete mukira ria ahotoka haha agutura nungaga miaka yake yothe ndera we ubatie kuga uguo na hanini cio ndangihona na makadobatie kuga uguo na hanini ndangihona ni ndirakwira uguo ona wagirwo kumuma thutha menye arora na uke undehere ndirakwira ekuhona muturie ngumo gicagi giki giothe amume thutha we iguire uko haha kuhe uhoro ucio ndakahona arahona murore nyambe menye niki kiuru nake tathio murore tondu riu ni ari horo cio ndwangenia tigae gukuhurira nguthererie ati mundu ni muhoni ucio wa utoka haha horo riu na kiruki ucio nyereriere Kenya bethi ngeteithie Ni sawa sawa kiremba ni Beti tukacokera kaundu karia wageretie gwika ii Gutire thina wemeri, gutire thina tomago, Beti tigakorera. Gutire thina wemeri, gutire thina tomago, Beti tigakorera.